waziri wa afya. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũrwaru ekinya thibitarĩ kũrigitwo na gwatuĩka no nginyagia ahũrwo mbica, ndamenyaga wega kĩrĩa ndagĩtarĩ arathuthuria, no ĩndĩ mbica ici nĩcio imahotithagia gũtaũkwo wega thĩna ũrĩa mũrwaru arĩ naguo. Naguo rũhonge rũrũ rwĩtagwo ritho rĩa ũrigiti, rĩrĩa rĩteithagĩrĩria mũrigitani kũmenya makĩria thĩna wa mũrwaru. Today is the World Radiology Day, where we are celebrating the profession. The radiographers, the personnel who work in radiology. We help the other clinicians seeing what they would not otherwise have seen. If it is a tumor, maybe they didn't know that this person has a tumor. That's the importance of radiology, where they can be able to see it and be able to help in diagnosis and in management. The theme you make is sensitize yado. Uhoro wa maundu ma mbica. Ndĩbatare kũhũrwo na risk iria irehage in case igĩhũrwo maita maingĩ kana mũrwaru angĩaga gũkooperate akĩhũrwo. Na njuge department ĩno nĩ one of the key departments ya thibitarĩ, tondũ nĩyo ĩteithagĩrĩria ndagĩtarĩ amenye thĩna wa mũrwaru in case aria na mũrwaru angĩona he kĩndũ eku need confirmation, nĩ arequesta mbica, na hau nĩho yũkagĩra gũteithĩrĩria kũ make the right diagnosis. Nigera tote kumenya tuguthondeka arwaru twari uhoro wa indo ta x-ray na x-ray ni tukiwe chihuragu ni bisha ihuragu mundu uria umifatalite tondu nayo ni rio makiria ni ri madhara mayo kugu ndihuragu mundu othe huragu uria uramifatara muno na riri thi othe inyitanire gukungwira muthi uyu. Urugamiri wa ugima wa mwiri kaunti ini ya Laikipia rugite ni rwiheanite kugacithia uheani wa motu gatamaya niguo kunyihiria aikari gitangikomakiria. Treatment ino ni hota kuhura bisha ta ultrasound, ni huraga x-rays, na ni turahopu soon tukota ukoro na bisha ta CT scan, and iyo ni turagia na support kuma kaunti through the waziri wa health na governor witu Joshua Irungu nigetha tuhote kugia na CT scan na niguo utungata wagirire makiria guku Nyahururu. No hari oho tondu tutikwenda andu othe Laikipia na muno Laikipia ya Ruguru ya West makoragwo hingo ciothe maroka Nyahururu. Koguo ni turenda ningi kwambiriria services ici kana utungata uyu thibitari ingi ta thibitari ya Rumuruti thaici ni kurikiriria turarikiriria niguo tukorwo na thieta. Ngiriboti Inoro TV kuma taoni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi.